Atongoria ya mekwaragia hindi ya igongona ria mathiko ma June Chebet Moi mwari wa president wa keri wa bururi mutigaire Daniel Arap Moi. Ndomereri cia macakaya igitumwo kuma kuri family gitongorio ni uria wari mubunge wa Rongai Raymond Moi uria ni muru wa nyina na June Moi. Her memory will serve as a guiding light, leading us even closer to the divine love that she so beautifully reflected in her life. June was beautiful and extremely warm to those that she loved and cared about. She was articulate and loved a good joke. Andu a family macakaite June gukorwo arari gitugi gia kunyitithania andu a family no. My mom, all my friends love my mom almost as much as I did. She became Auntie June to all of them and never failed to make them laugh or feel at home. She was the most loving, humble, compassionate, understanding, family-oriented woman who was one of the most beautiful souls you could ever meet. Atongoria aria megwikinyitie makiuga ũhagũku wa ũgitĩri gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley ni ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩoya na mũhũthia ũrĩa warĩ mũmbunge wa Nandi niwe Alfred Ketera, akiuga mũingĩ wa kaunti cia Baringo, Samburu, Turkana, ũndũ ũmwe na Pokot ũraherithĩka rĩrĩ thirikari ĩtũmĩte kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. When doctors were on strike, this is a government where the leaders can have the audacity. They make declarations on how to resolve issues in Haiti. When our people in Baringo are dying, genocide, displacement, mass displacement of people. Schools have been closed down, children have no classrooms. There are many people who are living in camps, who are IDPs in their own country. And nobody is talking about it. Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Naikuru Rikenya Njui akiuga nĩ harĩ bata atongoria kaunti-inĩ ya Baringo kuoya ũhagũku wa ũgitĩri na ũritũ ũrĩa ũbatiĩ thutha wa thukuru makĩria ma 25 kũhingwo. Kenyanjui akiuga ciana iria iraga mathomo mahinda-inĩ maya ciahota kwĩingĩria ciĩko-inĩ cia gũtabania wĩkinaĩ. That the insecurity in Baringo is not acceptable. We cannot have 29 schools closed, where children wake up in the morning and cannot go to school, and not much or not enough has been done. If these kids don't go to school for a year or 2 or 3, you're also preparing them to be bandits tomorrow, because they have nowhere to go. They have no education. So I think there is no greater matter in Kenya today than opening back our schools. June Chebet Moi athikĩtwo arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 61 mathiko-inĩ make. Atongoria aya makĩoya kanya kau kũrũnga thirikari kumana na ũtingiaru ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV kuma Kabarak Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.